Bũrũri-inĩ wa Kenya, marigũ nĩ imwe cia irio iria cikoragwo cihĩmbĩirio na njĩra nene, na makĩria harĩ kauntĩ ciothe 47 gũkũ bũrũri-inĩ, kauntĩ mũgwanja arĩ cio Meru, Tharaka Nithi, Embu, Murang'a, Gĩthii, Nyamĩra na Kĩrĩnyaga cigĩtongoria ũrĩmi-inĩ ũyũ wa marigũ. Mũgũnda-inĩ ũyũ wa makĩria ma ĩka 2, mĩaka 2 mĩhĩtũku, waihũrĩtio mĩtĩ ya kahũa no ĩgĩcoka kũmunywo na rĩu kũhandĩtwo marigũ ma mĩthemba yothe. Gũkũ nĩ kwa Rose Njerũ na nĩ aratũtarĩria gĩtũmi gĩake kũmunya kahũa na kũingĩra ũrĩmi-inĩ ũyũ. Nĩ tũrendirie kahũa April, May. Kwendia kahũa April, May narĩo rĩu tũrendia November, December na October. Nĩ wona rĩu tũkagĩa na mbia o mwaka mũku mweri wa gatano. Rĩu tũgakĩboka kahũa katheri nĩ tũkũthĩna mũno. Rĩu nĩkĩo gĩatũmire tũbande marigũ gũkũ. Marigũ me umithio mũnene gũkĩra kahũa tondũ marigũ nĩ ũkwendia mweri maita merĩ. Na kũringithania na ũrĩmi wa mĩmera ya mĩthemba ĩngĩ, ũrĩmi ũyũ ndũrĩ ũritũ mũingĩ, Mathew Njerũ agĩtarĩria makĩria. Marigũ nĩ mendaga kwĩnjĩrwo irima wega, 3 feet by 2 kũrika na thĩ, na wĩkĩre wheelbarrow ngima ya thumu. Nĩ ũndũ ũcio marigũ macio no matũre ona makĩria ya mĩaka 20 tondũ ta aya muona mena makĩria ya 20 years na mategũcenjia ũkĩmathondekaga. Irigũ no wone ta rĩna wĩra mũingĩ, no irigũ nĩrĩo raithi mũno tondũ marigũ aya tũkuona mena gĩko, ũngĩaga kũgwata gĩko ndũngĩgia kĩndũ. Kũringana na arĩmi aya, tiga no ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa mũrimũ wa COVID-19, thoko ya marigũ ĩkoretwo ĩgĩka wega makĩria, kũrĩa ona andũ mokaga kũmagũrĩra marigũ mĩgũnda-inĩ yao, magĩthima na kiro, nao harĩ kiro makendia ciringi 25, na ithabu rĩrĩkagĩra makĩria, kuona atĩ o irigũ igima rĩkoragwo na kiro 35 gũthiĩ na mbere. Kĩrĩa agũri matũgũragĩra mũno maumaga Nairobi, na nĩ tũgĩkenaga nĩo tondũ matirĩ matũconora. Mahinda marĩa mothe tũkoretwo tũkĩruta wĩra ũyũ, nĩ tũbotaga kuona mbia cia kũrĩmithia. Na kuona atĩ ũrĩmi o wothe nĩ ũrĩ mathĩna, thĩna mũnene wa ũrĩmi wa marigũ no wagi wa maĩ, no rĩrĩa kwĩna mbura ya kũigana, marigũ makoragwo magĩciara wega. Challenge ĩrĩa nene nĩ kwaga maĩ ma kũheaga marigũ tondũ marigũ nĩ mendaga maĩ, na rĩu marigũ rĩrĩa kwara riũa mũno, mbura yoka kura marigũ macio nĩ magũaga kana makaga gũciara wega, magaciaraga tũrigũ tũnyinyi. Kũrĩ na kambuni ingĩ cikoretwo cigĩthondeka mũtu kumana na marigũ, na angĩkorwo ũndũ ũyũ no ũtheremio makĩria, arĩmi a marigũ maugĩte nĩ megũthiĩ na mbere na gũkũngũĩra wĩra wao. Makĩria ma ĩka 2 cia mũgũnda, Rose Njerũ ahandĩte marigũ na arakorwo akiuga atĩ we ndangĩrira kuona atĩ nĩ makoretwo magĩkĩmũhe baida angĩgĩkorwo no ekũringithania na mĩmera ĩngĩ, ũngĩkĩona atĩ mbere-inĩ ahandĩte kahũa no ĩndĩ rĩu mũgũnda ũcio aũihũrĩtie na marigũ, kuona atĩ nĩonete mena baida gũkĩra mĩmera ĩrĩa ĩngĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Kĩrĩmara kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩariĩ.